Nĩndamũgeithia, nĩndakũgeithia wĩ mwega. Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na niĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atuĩkĩte wa gũtũrathima naguo. Ha marĩtwa njĩtagwo Magi na ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo mũno makĩria. Na tũrathiĩ na mbere na ibuku rĩa Thama tũgĩbundithagia rũgano rwa Musa na ũrĩa atuĩkire wa gũteithia ciana cia Isiraeli. Ndakwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno ũtuĩke wa gũthikĩrĩria nginya mũico. Reke tũtuĩke a kũhoya nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, o we wikarire gĩtĩ kĩu gĩa tene na tene, ndakũhoya ũtuĩke nĩwe ũgũtũtongoria na ũtuĩke baba nĩwe ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Tũteithie twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire mbere ya ũthiũ waku na ũtũrũĩrĩre baba. Reke kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre ngoro iria ciothe ũngĩenda ituĩke cia gũkĩigua, na watũririkana ngumo na ũguo cigũcokerere. Igũrũ rĩa maũndũ mothe baba rĩ, tũikaraga thĩ ĩno ĩna mehia, tũkahoya tu ũtũtongorie nĩgetha tũgaikaraga kũringana na wendi waku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Tũgũthoma rũgano rwa Jethro gũcerera Musa. Na rĩrĩ, rũgano rwa Jethro rĩrĩa acereire Musa bũrũri-inĩ, amacereire me kũu werũ-inĩ. Na amaceragĩra no rĩrĩ, Jethro ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri Ngai wa Midiani na mũthoniwe Musa akĩigua maũndũ mothe marĩa Ngai ekĩire Musa na andũ ake a Isiraeli, na ũrĩa Jehova arutire andũ a Isiraeli kuma bũrũri wa Misiri. Thutha wa Musa gũcokia mũtumia wake Zipora, mũthoniwe Jethro nĩamwamũkĩrire hamwe na ariũ ake erĩ. Mũriũ ũmwe etagwo Gerishomu, nĩgũkorwo Musa oigire atĩrĩ, nĩnduĩkĩte mũgeni bũrũri-inĩ wene. Mũriũ ũcio ũngĩ etagwo Eliezeri, nĩgũkorwo oigire atĩrĩ, Ngai wa baba nĩwe warĩ mũteithia wakwa, nĩahonokirie kuma rũhiũ-inĩ rwa Firaũni. Jethro mũthoniwe wa Musa hamwe na mũtumia wa Musa na ariũ ake magĩũka kũrĩ we werũ-inĩ kũrĩa ambĩte hema hakuhĩ na kĩrĩma kĩa Ngai. Jethro nĩamũtũmanĩire akoiga atĩrĩrĩ, niĩ mũthoniguo Jethro nĩndĩroka kũrĩ we tũrĩ na mũtumia waku na ariũ aku erĩ. Nĩ ũndũ ũcio Musa akiumagara agatũnge mũthoniwe, akĩinamĩrĩra akĩmũmumunya, makĩgeithania na magĩcoka magĩtonya hema thĩinĩ. Musa akĩhe mũthoniwe ũhoro wothe wa ũrĩa Jehova ekĩire Firaũni na andũ a Misiri na ũndũ wa andũ a Isiraeli, na akĩmwĩra mathĩna mothe marĩa monete rũgendo-inĩ na ũrĩa Jehova amahonoketie. To wega gũciaga mũtũrĩre waku the other side, atĩ mathĩna no wega ũkauga nginya mawega marĩa Ngai akũgereirie, tondũ ndĩna mwĩhoko atĩ o ũkĩgeragĩra mathĩna macio Ngai no yonanagie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Jethro nĩakenirio nĩ kũigua maũndũ macio mothe mega marĩa Jehova ekĩire Isiraeli nĩ ũndũ wa kũhonokia andũ a Isiraeli kuma guoko-inĩ kwa andũ a Misiri. Jethro akiuga atĩrĩrĩ, Jehova arogocwo ũrĩa wamũteithũrire kuma guoko-inĩ kwa andũ a Misiri na gwa Firaũni, na agĩteithũra andũ kuma guoko-inĩ kwa andũ a Misiri. Rĩu niĩ nĩmenyete atĩ Jehova nĩ mũnene gũkĩra ngai iria ingĩ ciothe. Amen. Nĩgũkorwo bũrũri ũrĩa akoragwo, apart from gũkorwo mũthĩnjĩri Ngai, nĩguo akoragwo na ngai ingĩ. Arabu ona tũngĩtwarana na Ngai he maũndũ ũngĩigua ma Ngai magwĩkĩre hinya. Nĩgũkorwo ũguo nĩguo ekĩire arĩa mamahĩtĩirie Isiraeli mehĩte. Hĩndĩ ĩyo Jethro mũthoniwe wa Musa akĩrehe maruta ma njino na magongona mangĩ ma kũrutĩra Ngai, nake Harũni agĩũka marĩ na athuri othe a Isiraeli nĩguo marĩanĩre irio na mũthoniwe Musa marĩ mbere ya Ngai. Mũthenya ũyũ ũngĩ Musa agĩikarĩra gĩtĩ nĩguo atuithanie andũ cira, nao andũ makĩrũgama mamũthiũrũrũkĩirie kuma rũcinĩ nginya o hwaĩ-inĩ. Rĩrĩa mũthoniwe onire ũrĩa
wothe Musa wĩra ũrĩa wothe Musa arutĩire andũ, akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ ũrarutĩra andũ aya? Nĩkĩĩ gĩgũtũma ũrute wĩra wa gũtuithania cira ũrĩ o wiki, nao andũ aya othe matinde marũgamĩte magũthiũrũrũkĩirie kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ? Musa akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Musa nĩ atuithanagia andũ aya cira. Andũ aya rĩ, apart from nĩ monire magegania ma Ngai rĩ, nĩo nginya mangĩabundithirio, tondũ Musa nowe ũgoka na maathani marĩa 10. Koguo Musa rĩ, nĩguo Ngai amũcagũrĩte rĩ, nĩ amenyete Ngai. Koguo niwe warĩ na position gũtarĩria andũ aya na kũmatuithanĩria cira, tondũ ngwĩciria no ũrĩithie andũ acio othe gũkorwo gũtarĩ na macira. Na andũ aya nĩ marabatara na kũmenya Ngai, to gũtuithania cira tu. Musa akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya nĩ maroka kũrĩ niĩ nĩguo mamenye wendi wa Ngai. Ũkururĩre hau. Maroka kũrĩ niĩ nĩguo mamenye wendi wa Ngai. Koguo nĩ wega tũkamenyaga wendi wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ wega tũgathoma kiugo kĩa Ngai tũkamenya Ngai. Rĩrĩa rĩothe marĩ na andũ matekũiguanĩra ũrehagwo kũrĩ niĩ, na niĩ ngatuithania na ngamamenyithia uge wa Ngai na mawatho make. Mũthoniwe Musa akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa ũreka ti wega. We na andũ aya marokaga kũrĩ we nĩ mũkwĩnogia na mĩnoga. Wĩra ũyũ nĩ mũritũ mũno makĩria harĩ we, ndũngĩũhota ũrĩ wiki. Rĩu rĩ, ta thikĩrĩria ngũtaare. Rĩu nĩ ũramũtaara nĩ mũthoniwe Jethro, baba wa Miriam. Na Ngai aroikara nawe. We tuĩka mũtũmwo wa Ngai kũrĩ andũ aya, na ũkamatwaragĩra maũndũ marĩa matekũiguanĩra, makakũrehagĩra like kuna zile kesi mzito makihota gũtuithania. Aya gũgĩkuonia andũ arĩa kwamũra matihota gũtuithania, reke macira marĩa maritũ karehagĩrwo. Marute uge wa Ngai na mawatho make, na ũmonie njĩra njega ya mũtũrĩre na mawĩra marĩa magĩrĩire kũruta. Tondũ andũ aya matũrĩte me ngombo, so ona hatirĩ ũndũ no ũmwe moĩ wa mũtũrĩre. No rĩrĩ, no thura andũ marĩ na ũhoti kuma andũ-inĩ aya. Andũ etigĩri Ngai na andũ ehokeku arĩa mathũire kwamũkĩra ihaki, na ũmatue anene na kũrũgamagĩrĩra ikundi cia 1000 na ikundi cia 100 na ikundi cia 50 na ikundi cia 10. Reke matuĩke a gũtuithanagia andũ aya cira mahinda mothe, no makũrehagĩre macira marĩa maritũ marĩa mahũthũ makamatuithanagia arĩo. Ũndũ ũcio nĩ ũgũkũhũthĩria mũrigo, tondũ nĩ marĩgayanaga nawe. Ũngĩka ũguo na Ngai agwathe, nĩ ũrĩhotaga gwĩtiria mĩnoga, na andũ aya othe marĩinũkaga maiganĩire. Amen. Nĩma Musa nĩ athikĩrĩirie mũthoniwe na agĩka ũrĩa wothe amũtarĩre. Agĩthura andũ arĩa marĩ na ũhoti kuma Isiraeli guothe, akĩmatua atongoria a andũ acio, akĩmatua anene a ikundi cia 1000 na ikundi cia 100, ikundi cia 50 na ikundi cia 10. Magĩtuĩka a gũtuithanagia andũ cira hĩndĩ ciothe. Macira marĩa maritũ magatwaragĩra Musa, no marĩa mahũthũ magatuithanagia arĩo. Musa agĩcoka akiugĩra mũthoniwe ũhoro, nake Jethro agĩcoka bũrũri wake mwene. Thengio mũno makĩria nĩ gũkorwo nĩ twatuĩka gũthoma tuona rolu ingĩ yarĩ na Musa to kũrinda andũ aya. Mũtongoria nĩ abatiĩ gũkorwo akĩarĩria andũ. Koguo Musa nĩ aheirwo ũgĩ wa mwanya nĩ Ngai, tondũ ũbundithia andũ kiugo kĩa Ngai ti ũndũ wa kawaida. Ĩyo ĩkoragwo ĩ gift, na nĩ Ngai we mwenyewe wendaga gũgwĩkĩra ũndũ ũcio thĩinĩ waku, nĩgetha ũtuĩke wa gũbundithia andũ arĩa angĩ. Harĩ niĩ njugaga kũhunjia, harĩ niĩ nyonaga kũhunjia wĩ ũndũ like I don't take it like nĩ ũndũ wa kawaida. Tondũ niĩ thaa icio ona ingĩrwo nyita Bible ĩno ndũgame mbere ya andũ ndĩmahunjĩrie, ndiũĩ ũrĩa ingĩambĩrĩra. Ndiũĩ ingĩmahunjĩria ndĩmere atĩa. Like
nĩ thomaga kiugo kĩa Ngai, no he ũndũ ũmwe ngoragwo njũĩ. Kiugo kĩa Ngai we mwenyewe nĩwe ũheaga mũndũ ciugo cia kwaria. Ndũngĩrũgama ũguo wĩtue pastor. Hata kama kwĩ andũ metuaga, no kiugo kĩa Ngai, Ngai nĩwe ũheaga mũndũ ũgĩ ta ũgĩ ũyũ aheire Musa. Tondũ bũrũri ũcio warĩ na andũ aingĩ mũno Ngai angĩacagũrire matuĩke pastors. No akĩona wega Musa o we ũrama-lead na we aramuonia maũrirũ make, niwe wĩna position wa gũtuĩka wa gũthomithia andũ aya wendi wa Ngai, Ngai nũũ, thabatũ yake, gũtĩa kiugo kĩa Ngai, kũmatuithania macira marĩa meho. Andũ aya nĩ monete Ngai kĩng'eni, rĩu kũmabundithia matuĩke a kwĩhoka Ngai nĩ karũgano. Na ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ gũthikĩrĩria nginya mũico na nginya video yengĩ. Bye bye. Ngai atuĩke wa gũkũrathima, ngakwendithĩria ihinda rĩega kuma harĩ niĩ, ihinda rĩega, na Ngai atuĩke wa gũkũhe hinya na agũtongorie. Bye bye.